Texas, USA. Mwetire na mbeto amwe kanitha-inĩ, mbere itũ na aciari ona thũ cianyu. Mũgĩtwĩra mũgatigithanio nĩ gĩkuũ, inyuĩ aya rĩu mũratigana mwĩ muoyo. Mũhunjanĩrĩirie akĩũria kana he mũndũ ũngĩgiria mũhikanie gũkĩaga ona ũmwe. No twende mũmwĩte mbere ya kũdivosi, atũrie kana he mũndũ ũngĩenda mwĩke ũguo. No twende mũgatwĩtĩra divorce party, mũtwandĩkĩre oro ũrĩa mwatwandĩkĩire, mũtũrugĩre oro ũrĩa mwatũrugĩire. No rita rĩrĩ mũtigagĩtwĩtie mbeca, na kwahoteka mũcokie hathara itũ. Kaps, kaps. Wakaba. Salimia kapepia. Nĩngwenda mũririkane ũrĩa twahang'ĩte, mbeca cigane tũgũre nguo ya ũhiki. Mũtanatigana nguo mwambe mũcokie, tũmĩcarĩrie mũgũri tũcokie mbeca. Mbeca twamũtheire mũthiĩ honeymoon, tũkĩmũrĩra ndege nĩ ũrĩa mwendaine. Tũngĩamenyire mũgacoka mũtuĩke ũũ, tũngĩagũrĩte tũcaũ tũigana twendie. No twende mũgatwĩtĩra divorce party, mũtwandĩkĩre oro ũrĩa mwatwandĩkĩire, mũtũrugĩre oro ũrĩa mwatũrugĩire. No rita rĩrĩ mũtigagĩtwĩtie mbeca, na kwahoteka mũcokie hathara itũ. Irũngũ wa mwarimũ ũrĩa ũgacoco nĩwageithagia maithe wa Tubros, eh? Nĩ ndata yakwa mũno, warendia scrap metal. Mwatwandĩkĩire kandi mũgĩtwĩta ũhiki, tũkĩrutĩra mĩrĩ na nginya indo citũ, tũkĩmũrugĩra na tũkĩmũhe iheo, na rĩu nĩ inyuĩ aya mũrorete igoti-inĩ. Twamũharĩrĩirie iruga rĩa mamirioni, mbeca cia honeymoon no ithuĩ twacangĩte. Mũkĩgangara mũgĩtuonia ũrĩa mwendaine, twoigaga mũrĩikaraga o ta ndutura. No twende mũgatwĩtĩra divorce party, mũtwandĩkĩre oro ũrĩa mwatwandĩkĩire, mũtũrugĩre oro ũrĩa mwatũrugĩire. No rita rĩrĩ mũtigagĩtwĩtie mbeca, na kwahoteka mũcokie hathara itũ. Yosio MK wa 08 moto kubwa shwa aka sojoi peleka Etagwo MK thiro rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo divorce party. No twende mũgatwĩtĩra divorce party, mũtwandĩkĩre oro ũrĩa mwatwandĩkĩire, mũtũrugĩre oro ũrĩa mwatũrugĩire. No rita rĩrĩ mũtigagĩtwĩtie mbeca, na kwahoteka mũcokie hathara itũ. No twende ina kengũire Ngai. Mũthenya mũthenya wa Friday nĩ tarĩki 24 kana 24th of October 2025. Erega Michael Geceni na mũtongo Mweri wa 10 nĩguo ũrathiĩ kũinĩkĩrĩra ũtigarĩtie ndagĩka thikũ nini mũno makĩria nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Good afternoon and karibu tena sana. Ndĩrehoka atĩ mũciĩ gwaku kana kũrĩa wagĩtinda watinda wĩ fiti, maũndũ maku mothe no marathiĩ na mbere, na to gũthiĩ na mbere ona we mwenyewe wĩ fiti. Moto kubwa na toguo wika mawĩra maku no marũngĩrĩirie wega mũno makĩria na thayũ bũrũri-inĩ witũ no ũrathiĩ na mbere na gũcokereria na njĩra njega. Ithuĩ nĩ twoka nja cia kũiyũra nĩgetha tũtigĩrĩre mũthenya harĩa ũtigarĩte mathaa macio ta matandatũ ta matano kũringana na hĩndĩ ĩrĩa wĩinũkaga maku nĩ magĩikara wega. Good afternoon, njĩtagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida, kama dawa jabali tumakiriji tagojo mwanyathira. How are you doing? I'm doing better than yesterday. How are you doing? I'm well. Uko fiti? Niko fiti tena sana. Aha. Na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũkorwo atĩ ngĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ no amenya gũkĩra rĩ na kũgĩa gũcokerio mĩhũmũ yaku rĩ kĩu nĩ kĩama mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩha. Nĩ kĩama kĩnene mũno. Oro day after day. Actually the first thing ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka wokĩra rĩ. Yes. Nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho atĩ nĩ wokĩra. Handũ wa gũkĩraga ũkamba kuoya thimũ gũcikorwo mũcenero wa Facebook rĩ. Imagine. Amba ũgacokia ngatho, wacokia ngatho ũkaumia kũgũrũ thĩ wone kana kũgũrũ nĩ kũrathiĩ. Ũkorwo wĩ hau no mũcene we nĩ ũrahũnga online na kũgũrũ nĩ kũregire gũthiĩ ũtukũ. Ona ndũĩ kana wĩna mĩhũmũ. Ndũĩ kana nĩ ũrona wega. Kana nĩ ũraria. Kana nĩ ũraigua tondũ na gũtirĩ mũndũ wĩ nyũmba rĩngĩ ũkorwo wĩ single. Kana rĩngĩ ona tokorwo we wĩra waku woya thimũ. Ini igana rũciũ nĩ andũ igana mokĩraga moete thimũ. Ni wengi. Ndĩmatongoretie. Weũ. Handũ ha mũndũ ambe confirm kana kũgũrũ nĩ kũrathiĩ. Ona kana ũrorere mũriganĩtie nake hau kana e muoyo. Ambe ũcuki thĩ. Na akorwo ahurũkire Ngai. Ĩni. Ona kĩũragwo erĩ nĩ magathiĩ mũgakorwo me hamwe ũmwe athiĩ. Kaba ũguo basi amwe aitũ mũkĩrĩ single tondũ akorwo erĩ nĩo magakorwo ũmwe akorwo agĩthiĩ rĩ. Mũtikahike. Akorwo wĩ single we ndũgagĩthiĩ. Ĩyo nĩ thiri ya gũtũra muoyo. One hũ. So karibuni tena sana arĩa othe okire nĩgetha tũkorwo tũkĩihũria mũthenya kĩndũ gĩtagwo Friday tugane weekend starter. Mũthenya wa mũthĩ tukona maũndũ maingĩ kĩrĩa tũkorwo nakĩo no kwaria nawe maita maingĩ kũrora kũrĩa mũno wa Facebook mnasema aje na toguo wika tũkamũhũrĩra thimũ mũgatũhũrĩra thimũ mũthenya tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo song challenge nĩ mũkũina no tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩ Let's talk more music. Domina Cam, smart killer. Ndio manake I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Ni kazuri mahabuba kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. Ni kazuri mahabuba kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. Let me take you to Zanzibar, come on Steve Mitulinga. Baby I don't lie, I love you, I love you my baby boo. Love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Mtoto mali safi kichuna gudi gudi, toto keki keki, kifua jegi jegi, gongengo jeli jeli. Penzi lako gita nichune paka ngozi, we remote controller kwako mina lala. Penzi lako bala na baki na dua, hakika mama penzi lako linang'aa. Hakika mama penzi lako linang'aa. Ni kazuri mahabuba kana tabia zake, sura sio hivi hivi tu, nimpe hongera zake. I love you Cinderella. Jamanake mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Again. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. I love you Cinderella. Mtoto yombo yombo my Cinderella. Leila. Godina angaluta kegembe kweliwa nimechizi akiwala yakoroketia ngaiwegonangia yaragambure kidega kunina nimechizi akiwala yakoroketia ngemwana Mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega nũ ũngĩ ningĩkĩenda ũngĩmuona nĩ mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega nũ ũngĩ ningĩkĩenda rĩrĩa ndamuona ndundundu ngoro yakwa ndundundu rĩrĩa ahĩtũka ndundundu ndaigua agĩthaka ndundundu. Nayo ni makinya kufuata kinya mametekire kunipenda akiwala itoke ikanie majera gocio muiki igwaligi yakwa nĩgongotige misiwezi tondu kwaria ma nĩangũrũkĩtie ũngĩmuona nĩ mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega nũ ũngĩ ningĩkĩenda ũngĩmuona nĩ mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega nũ ũngĩ ningĩkĩenda rĩrĩa ndamuona ndundundu ngoro yakwa ndundundu rĩrĩa ahĩtũka ndundundu ndaigua agĩthaka ndundundu. Korwo nĩ mĩtĩ anjĩkĩrĩire ngũkĩenda yothe korwo nĩ ndawa ahete mangũkĩnyua ciothe ũhoro wa ma mũirĩtu ũyũ niĩ nĩangenetie ũhoro wa ma mũirĩtu ũyũ nĩangũrũkĩtie ũngĩmuona nĩ mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega nũ ũngĩ ningĩkĩenda ũngĩmuona nĩ mũthaka nĩkĩo nyendagĩria guoya ona mĩtugo yake nĩ mĩega nũ ũngĩ ningĩkĩenda rĩrĩa ndamuona Dundundu ngoro yakwa dundundu rĩrĩa ahĩtũka dundundu ndaigua agĩthaka dundundundundu katempa katempa gũkũ nĩ kwainĩrwo tabarĩra nĩ ya kũihũria rĩrĩa ndamuona dundundu ngoro yakwa ndundundu rĩrĩa ahĩtũka ndundundu ndaigua agĩthaka ndundundu ĩtagwo weekend starter. I tell you gũtikoragwo kwaria atĩ maita maingĩ ĩno kĩrĩa twĩkaga nĩ gũgũthakĩra nyĩmbo hits one na rĩrĩa gũkinya handũ twaranĩrie nawe no yes twĩre maũndũ marĩa ũrenda gũtwĩra one hu tondũ mũthĩ nĩ fura nĩ Friday no gathaka nginya cia gĩthũngũ by the way. Kelele. Gesteckt. Serere wetete kina wetheri wakarela kisiku na masherehe wakisi pere pere yani kerere Kikuyu gathufu gina terere doz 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 inama poz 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 digita doz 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 inama. Mmesikia gathufu gathufu ga Kikuyu ni wengi, wacha turudie tena hiyo ngoma. Gesteckt. Serere wetete kina wetheri wakarela kisiku na masherehe wakisi pere pere yani kerere Kikuyu gathufu gina terere doz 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 inama poz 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 digita doz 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 inama poz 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 digita. This round nimerudi na siboembwe mi hujari ajari tu ya kasoende tolitezo mina daimekwe kwe na usibanje kama hauna content turia tu tupatane kwa comment una digro D for W zero pressure bado nasaka pesa ni buy visu ni za kukata maji tatu tatu hizo ni 32 sura kiatu na amechora tatu sikia kautamu kama tatu mimi nasema niko bam kwanza zile tano ndogo ikigonga usijam usijam serere wetete kina wetheri wakarela kisiku na masherehe wakisi pere pere yani kerere Kikuyu gathufu gina terere doz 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 inama poz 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 digita doz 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 inama poz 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 digita fanta madiaba fantama mamikate na masoda hapo proper huyu toi anamonya kama boina dem yake kiwa solo anadimbua kwa kibanda anashtua chapodono na kasupu anafagia maisha randan mambo ni ital serere resa resa bora form dem na dem rere hizo ni ngom na upala mtoto wa huku ngong manzi friend ako single Salale chali yake ya humangu tagwo mundu gwitwo Ngesh No thikũ ici aretwo Ngesh wa Vasha. Jamia aracenjirie rĩtwa rĩu nĩkĩ? No nginya twarane na mahinda. Aretwo Ngesh wa Vasha. Ngwĩciria nĩathamire Naivasha. Rire. Kitu kama hicho. Maybe. No menya mũirĩtu nĩ ũrĩkũ? Ngesh ni madem wa maform. Cash crop ya Nyandarua ni mawaru. Haya. Ni ndoe kairitu kau. Ni rwimbo nĩ ndĩrũĩ. Nĩko Na gari ndĩrakora, cash crop ya Nyandarua ni maviazi. Mawaru. Rĩu nũ ũcio ũrategemania kĩrĩa hau Rĩu ũguo? nĩ Ma woyo. lyrics. Rĩu no mĩambe ũnjĩthĩ makĩendaga ũũ. No mũthĩ nĩ Friday. I tell you. Tũtikĩendaga kũmate mũno. No wega tũkamagũthĩra nyĩmbo ciao. No icio kana ikwenda rĩrĩ nyĩmbo imwe. Ũkamba gũ pre-listen. Ni pre-listenĩte mũno. No ngĩigua ngĩrũthaka nĩkĩo ndĩrarũmenya. Nĩ rwega rũhana ũguo. Tondũ nĩ rwa rika rĩu. Tondũ nĩ rwa rika rĩu. Ningĩ ithuĩ twathiĩ na mahinda ona ithuĩ tondũ twĩ mbeũ njĩthĩ. Good. Mwĩ mbeũ njĩthĩ nau? Niĩ nawe. Mwĩ nau? Kana niĩ ndĩ mbeũ njĩru? We nĩkĩo ũratukanĩrwo na ũkona ta atarĩ rwega. Ndĩ Tondũ we ndũrĩ wa rika rĩu. Ndĩ mbeũ njĩru. We kidogo ti njũru. Njĩru. Ndĩ mbeũ njĩthĩ. Ti mbeũ njĩthĩ. Nĩ mbeũ ĩtarĩ ho, ĩtarĩ njega ũguo. Acha hizo. Kwa sababu unachanganyikiwa, unajua sasa ma Gen Z wanatakanga hivyo. Wanajiona kama mzazi. Na alafu tena rĩu rĩ, ũkĩigua kĩgwetwo no ũigue rĩrĩ ũru. No ũcio nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Ũrĩkũ? Rĩtwa, I know the one that you Yes. ũrageria gũcunga. Nĩ mũrimũ ũrwaragwo. No rĩtwa rĩrĩa rĩhũthĩrwo nĩ Gen Z rĩ. Yes. Because those are STDs and STIs. I know. They are diseases. So it is not a bad word. It's only that ũrĩa ma Gen Z marwĩtaga. Yeah, Kũrĩ we rĩ. Their language. Kũrĩ we rĩ, ũkaigua rĩrĩ ũru. Ũguo rwĩmbo nĩ rwega. Okay. Rwĩtagwo Selele all the way from Naivasha. Ngesh Tex, karibu tena sana. Kabisa. No thiĩ na mbere na kũruta nyĩmbo nyingĩ no cirĩa nĩngũcithaka niĩ ndirĩ na thĩna. Kwani ni kesho? Mũndũ wĩtagwo Anko Simon na kuona tena sana, fundi wa radio, na kuona uko on the next line. Na rũrũ rĩu ũkuga rũcunguo. Fundi wa radio? Papechulo? Ni tamu. Ni tamu. Rĩu rũrũ nĩ ruo rwaganu gũkĩra rwa Ngesh. Seriously? Yes. No rĩu akiuga ũhoro wa fundi wa radio kana na subtext. Ndaiguthewa yarĩ kĩũtarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya. Wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi kĩmĩthogotha rendio ĩngĩ na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi maitho ũgĩthiĩ missing niĩ ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi maitho ũgĩthiĩ missing niĩ ndĩrenda kuona. Wasare no ũkwĩra ũyũ. Ndaririkana ũrĩa ndagũrĩte rendio goro gĩkoma itarĩte Simon ngorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ kĩratũma njũhĩrwo nĩ tombo ngaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimagine. Samina Chege nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngwakwa kwĩ mũtindo Sami akĩnjĩra ona fundi ũcio nĩacerete gwake na rendio yake yathogothirwo na tarimbo. Atĩ what? Kaĩ mũtarĩ tha? We wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte fundi ũkĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi maitho ũgĩthiĩ missing niĩ ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi maitho ũgĩthiĩ missing niĩ ndĩrenda kuona. Esther Duna kuona tena sana. Smart Girl J, how are you doing? Mũndũ wĩtagwo Regina na kuona tena sana. Thimũ ciakwa cio nitohorera. Smart Girl J na kuona tena sana. Waithira wa Mboi show imeanza kama wangati, how are you doing? Rĩu majirani ciakwa nĩcio iratirendi ndathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye. Ngai wa Makaria. Kũrathiĩ atĩa? Nĩ kwega biũ ũhoro. Kwega mũno. Thengiũ thengiũ ningĩ atoke ainde gũkũ mwena wa mairo ithathatũ Bahati na Nakuru County. Yes K. Ũgeithie Njomo hau. Nimesamilika brother. Njoke ngwĩre gũkũ mũtambo-inĩ wa twamũkĩra loud and clear. Asanta. Gĩtĩo kĩngĩ tũkamwĩra mũke oro haha ithuĩ ngwĩraga haha rĩ. Yes. Mũno makĩria Nakuru County rĩ. Haha tũtithengaga mũtambo-inĩ ũyũ witũ twendete wa Inooro. Mũtige na ihinda rĩega gũkũ mairo ithathatũ kĩoni-inĩ kĩa UA. Ũndũ ũmwe nawe brother. Good afternoon. Inooro, hello. Itho tũgũthikĩrĩrie kana ũtũthikĩrĩrie. Wĩ mwega? Pole sana no tuhurire rĩngĩ nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũthenya wa mũthenya mũthenya wa Friday na toguo wika to Friday tugaga nĩ weekend starter thaa 4 na ndagĩka 31. Good afternoon, we mwega? Yes, yes. Mambo. Fiti sana mami. Salimia jamaa hapo. Nimesamilika. Na koyo baba sana. Ai. Haya, tunafurahia. Jambo, hello, good afternoon. Jambo. Kisha kapotea. Ene mwako rani tukwihura. We. Karate Joy. Jagirite muno mami, how are you doing? I'm very fine. Geitheria jamaa hau. Nimesamilika mimi sina ubaya. Yes, takawaja ndero igo Kairo. Mwana muratwara wega. Nashukuru. Agoko no kuihuria. Asante. Kayo. Ciana nĩ mũkũmenya nĩ cihingĩte thukuru. Ciana nĩ kũhinga onacio no kũihũrire ihũria. Wanasema hadi wao wasiletewe. Tuoe thimũ igĩrĩ ithatũ. Wĩ mwega? Mama Saria. Njagĩrĩte mũno ndari kwerwo atĩa? Gũtirĩ saũru ĩ. Yes. Gũkũ nĩ Gĩkambura. Okay. Gĩtagwo Kagotho wa Njirũ, ndikĩrĩ haha kĩrathimo mbucĩrĩ Gĩkambura tondũ ndĩrakĩmũthikĩrĩria. Nĩguo Kagotho. No ngeithĩria mũthuri ũcio mũno. Nimesamilika brother. Niĩ ndĩ o haha ũmũthĩ nĩ kũhorera. Thank you. Thank you mũno. Nĩ marĩe nyama. All right. Haya. Thank you. Thimũ twakamba gũkinya kau tũgĩcokereria nĩ tũkuoya kĩndũ gĩtagwo challenge of the day. Nĩ ngũka na rwĩmbo na no nginya ũrũine. Jokanya na mwabiro mos. Wamol pole pole. Wudilu. Nyathi mama. Still alive. Asei. Mwana motumia. Eni. DJ Fatso. Yeah. Yeah. Somo oh omigingo omigingo Tora inere amigingo esere shona moromo nge ori onyango iguata moiga keraro kimenya gethumo ndahika na ndaito mare okenango umarare ametungo igwanda misi mokimo no anyango agithukia tombo ndarora gakero gamorenge ngamugeithia nango nango omigingo itora-inĩ rĩa migingo ngĩcerio kumo kĩhumo ngĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩhiũraiũrio kĩhumo o ũndũ ngũtũria ngumo ndĩrawa ndingice kiuno na njuge cia mũciĩ ti somo omigingo omigingo. Yeah. Anyango nyarawendo tingo siato kubeba kubeba. Yeah. Yeah. Ndonire keno ngĩriganĩrwo mũrata wakwa kĩhenjo ngoro yakwa na meciria cigĩtagwo ndonago anyango ngĩruta magoro nyamĩkwa cia mũndũrũme magambo nake anyango akĩnyonia wene mũirĩtu wa mĩbango tũkĩingĩrana kĩhingo kũhatũkana mũrango akĩnjĩra ndige wasiwasi nĩekũhang'ĩra kĩraro omigingo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩcerio kumo kĩhumo ngĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriganĩrwo nĩ mĩtungo cia mũciĩ ti somo o migingo o migingo kanyungonia nega mwana kwagĩra gũkua gũkua oka yeah. Nĩtiwa kĩkĩhurutana na niĩ ngĩkĩgucia mĩtambo nyanake ciona ũrĩa heirwo wendo cikĩanjia mchongoano temperature ya ico ngĩiyũkĩrwo ngĩrũkana taribo ngĩnea nyango amĩthukia akĩnjĩra meno nĩ magambo akĩambia gwĩthithimũkwo akĩnjĩra tũtige icio ndekwenda nditimũrano kũraihia cirata moreno aingĩria guoya ngĩmũtitika twĩ hamwe tũgĩthiĩ toro ndĩmũkuĩte na ng'ong'o agĩkena akĩnjĩra bado ndayarahe nĩekũhe wendo o migingo itũra-inĩ rĩa migingo ngĩcerio kumo kĩhumo ngĩkarangĩrwo tũmongo ndakarakaria tũmongo ngĩriga andũ arĩa mekũrĩa online ndĩrona mũroria namba cia Inoro naona Gordon amewaandikia sindio Gordon andika pin hapo Kagodo ndio ragiconoka Amigingo Amigingo kaukae karia kamwe oreke kuo Ndaiga kuo kago DJ Fatso Robert thaka muno makerero etagwo Migingo na no wega ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no wega ũkorwo ũkĩmenya ti wega gũkorwo ũgĩikara ũtarĩ na mbeca especially ĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu thaa ici kũrĩ na My Mobi na toguo wika nĩ ũtungata mwerũ na to ũtungata mwerũ nĩ ũtungata mwega kũrĩ andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ thirikari. My Mobi nĩ ũtungata wa aruti a wĩra thirikari toguo ndagĩkwĩra wa kwĩgwatĩra ngombo gũkũ ndũrabatarĩkania maratathi kana referrals ndũrabatarĩkana payslip ũrabatara nĩguo atĩ ũheo ngombo ũrabatara thimũ yaku tu nĩũraheo ngombo ya hina ya nginyagia 20,000 Kenya shillings na nĩ irĩrengagwo mũcara-inĩ wa mũico wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũrahihinywo star 531 hash nigetha ũkorwo ũkĩingĩra kwa My Mobi Civil Servant Emergency Loan ndakwĩra star 531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka o ithatũ tu peke yake ndagĩka ona ti ithatũ nĩ ĩmwe wĩtio rĩtwa rĩaku na to gwĩtio rĩtwa rĩaku ona wetio rĩtwa rĩaku wĩtio payroll number kana namba yaku ya wĩra kana ya gĩbandĩ no wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe ũtukũ weekend ona mĩthenya yothe ya thigũkũ mbeca iraingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku hapo hapo marĩhi ma ngombo ndakwa nĩ mahũthie tondũ ũrabatara kũrĩha thĩinĩ wa mũico wa mweri ũcio ũkĩrũmĩrĩire. Are we together up to that point? Yes we are. My Mobi amũkĩra mbeca cia na ihenya hũra star 531 hash oro rĩu tukusort. My Mobi ũkamenyaga all the time atĩ nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo ya na ihenya na ihenya ũtarĩ na stress ona hanini star 531 hash oro rĩu. Ndora ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu njĩtagwo Faith Huria na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Basa rĩrĩa ũgũthiĩ thabarĩ ciaku nĩ wega ũgagĩthiĩ na kambuni kana ũgagĩthiĩ na matereba marĩa mena wĩigĩrĩrĩki to gũkuo nĩ mũndũ oro ũguo toĩ na kũrĩa aumĩte nĩkĩo ndĩrakũrehera ndeto ya Wigo. Wigo nĩ njĩra njega njĩra ya ũkui njĩhokeku na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ wakuo kana wathiĩ thabarĩ ciaku na Wigo we nĩwe ũranengererio cash back kuu nĩ kuga ũkahonokia kanyamũ ĩĩ na kwĩgwatĩra Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ amu ũgũthiĩ harĩa ha Play Store ũ download app ĩĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Wigo kana thĩinĩ wa App Store ato ũguo tu no ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 ũgĩkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Good. Ndĩramuona mũno andũ a Facebook mũrauga nĩ mũrenda kũhũra thimũ no rĩu ona mwakĩhũra mũtitarakĩingĩra na inyuĩ Kuihuria kana tũrore kana nĩ andũ a Saudia marahũra nĩ arenga View sasa rĩu marakorera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na toguo wikara rwa rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca ũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya ona kwĩna 500,000 na kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria nĩ kĩa 2,000,000 subscribe oro rĩu kũgerera paybill number ya 724177 paybill number ni 724177 account rĩu mũmenye nĩ namba yaku ya thimũ na toguo wika ukamenyaga all the time o uria urerorera maita maingi kana gusubscribe maita maingi noguo uragia na kanya kega muno ga gukorwo ukihotanira thiini wa Jipange na Viusasa kana Viusasa. Na ngomenyithie ngwire wa maitu ati kwina ibindi nyingi muno makiria we ni wa gucagura kiria ukwirorera no maita maingi ukirora nigetha ukorwo ukihotana. Ni hitukie ni BCLB license number 0000276. Kama kawaida tunajua siku zimeenda sana hivyo ndo zinaendanga. Kasupu na sembe kushiba mzee. Majirani visita grandpa kama kawa. Hivyo ndo kunaendanga. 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 Majirani hapa. Hivyo ndo kunaendanga. Ushalala usiku jokota umekufa kwa mkasubui gava imekusu nja ukastuko kadai akimbona lakini hapana jali. Ukanuki msupa jone nanga kanisa ukaharakisha kumoa kumbe ni merimela. So napiga nduru jushapotezanga hela lakini hapana jali. Uliepa sistangu ukadai amechapa kuhamia Nairobi kwa wakahaba. Kuharibia kwanza alikuanga Wanyeri mwanaume unachapwa. Si dunda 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 na ye. Hivyo ndio kunaendanga. Dunda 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 na ye. Hivyo ndio kunaendanga. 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 Shibuka. Hivyo ndio kunaendanga. Mambo msupa. Hivyo ndio unaanzanga. And then machupa hizo zinamuwezanga. Kabla ukute kitu ushableki ushalala. Hivyo ndio unatuangushanga. Nafanya mademu wakamresi mimi nikiendaga the teacher. So vijana mukaerada achana cham kumi kumi utaonaga. Sana utaimanga. Dem ocha umempatanga. Unadhani yeye ni fala hata tanga tanga. Ukimuitanga hivyo ndivyo anaitikanga. Na akiwa mbali apigi simu ni ma please call me. Hey, hivyo ndio amezoeanga. Na nikiteku hala back speed speed masaa. Hivyo ndo credo ilikatikanga. Hivyo ndo kunaendanga. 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 Okay. Hivyo ndo kunaendanga. Hivyo ndo mimi nachekanga. Hivyo ndo wananitanga. Kushiba mzee. Kitambi na papasanga kasupu na sembe hivyo ndo mimi nakunjanga. Wakati nilikuwa down kwanza uko town walinishow madharau mafala hao. Nili achana nao wakaenda zao na hivyo ndo waliendanga. Vera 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 sidika. Wengi wamekosa kanga. Siko baya ni vile bolingo zako zimetushika. Alafu hujazifichanga. Ra. Hivyo ndo wanaotanga nipite naye, nipite naye. Na hivyo ndo tuliendanga. Hivyo ndo kunaendanga. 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 Tutikaretie dakika 15 tu peke yake na dakika hizo 15 ni dakika zile tunasemanga ni dakika za challenge. Na ndĩrenda kuona kana andũ merĩndĩ rĩu thimũ ciakwa ndũkambe kũhũra nĩ tondũ kumania na thaa ici reke nyambe ndĩmĩhinge tondũ thaa ici ndĩramba kuoya thimũ nyambe ndĩmũhe kĩndũ gĩtagwo instructions. Kuja nazo 0722 200 720 kana 0735 989 988. Ugondo ni twandikira kure muno wa Facebook yo namba ito piga simu woine na tafadhali aikono na mia ndukuina nikio ndamba kurenga thimu usipige simu kwa sababu nitakukata. Nitakukata. Cha, cha, cha. Ndĩmũthondeke. Gũboka kanua higo maciriki ma mũtwe mahuti ma mũkũyũ ũkime no camũre ũbucabucie kanua no ake maciriki maita matatũ thikũ kiumia kĩgima nĩni ũcio Wangarĩ nĩ ndoka. Aya rĩu nyanyu kairu mũtũthondeke. Ndĩmũthondeke. Tuthondekwo rĩu rwĩmbo rũrĩa tũreka challenge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ruo rũu na gũtirĩ ithakwa ĩkorwo na mĩandũ kũhũra thimũ tafadhali. Kama unajua unapiga simu kucheza usipige. We mwega. Hello Inoro. Toze nĩ ndĩrauga ũhoro wake. Kwa nini unaharibu? Usiharibu challenge. I know. Una bo. Tena sana. Haya, wacha tuone. We mwega. Kana nĩ thimũ yakwa ĩna thĩna. Hello Inoro. We mwega. Hello Inoro. Hi. Hi. Joy. Ni ũyũ. Ni Joy. Atĩ wĩtagwo ũ? Hi Joy. Hi. Aya ndingĩigua mwena ũcio na ndĩigue mwena ũcio. We mwega. Hello. Thimu ya Safaricom Gordon ni ukundorera haria uhihinyaga. Niangalilie kama simu ya Safaricom mahali kwenye unafidia. Dongo haraka. Haraka dongo. We mwega. Muno muno aja wa macaria. Wĩtagwo atĩa? Kamau kuma gari wa Gũbiri. Aya, Kamau. Nĩ ũkũhota kũrũina? Wega mũno. Aya, ina Kamau. Nĩ ũcio Wangarĩ nĩ ndoka ndĩmũthondeke. Nĩ ũcio Wangarĩ nĩ ndoka ndĩmũthondeke. Ĩtĩye mũkambura mĩrĩ yangĩa. Nĩ ũcio ndĩmũthondeke. Atĩ mĩrĩo yangĩa Ngai gũtirĩ andũ ugaga ũguo macio nĩ maheni maku. Kana rwĩmbo rũu nĩ rũritũ tũgĩcenjie tondũ wa Nĩ rwega, nĩ rũhoreru ona Gordon nĩ egũkĩina. Gũtakĩrĩ andũ rũinaga mĩrĩo yangĩa. We mwega. Hi Joy. Hi my darling. How are you my love? Niko fiti my love. How are you doing? I'm quite good, okay. Oh, okay. I'm also fine. Okay, I've been missing you for so long, baby. Yeah. Oh, you've been missing me, baby. Okay, ma. Oh, I'm here. Tell me. Beta ina. No, nowadays I'm experiencing sleepless nights because of you, mama. You experiencing what? Sleepless nights. Sleepless nights. Yeah. What can we do about it, my love? As you are my only remedy. Oh, my Lord. I mean, how can I be of help to you, darling? Okay, we just make a date one day. You want a date? So that you can sleep. When can we meet? When can we meet? Okay, even if we say tomorrow or next week, because right now I'm in Zanzibar. You're in Zanzibar? Yeah. That means you have money. I got lots of money. Oh, I have no problem if you have money. That is my medicine. I'm available. When can we meet? You can come in the evening. In the evening. Okay. Maybe. Yeah. Okay. I'm planning to take a plane around 6 p.m. Ah, a flight. Yeah. Okay. I've never been to Zanzibar. No, I've never been there. You'll take me? I'll take you there, baby. Why should you worry? Oh, my good Lord. Okay. Got lots of money. The only problem is how to spend it, Mama. Gosh. Lord, the Lord has answered my prayers. I'm thanking him right now. Thank you so much for calling. Your prayers have been asked. Yes, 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 yes. Okay. Yeah. Can I sing? No, you can choose whether you want to sing or not. My heart is already at home. I have no problem. You want to sing, baby? I don't know much Kikuyu. What? You don't know much Kikuyu? Yeah, I'm so good in English. You can try. You can try. You can try. Try a little. I sing Kikuyu. Yeah. Let me sure. Yeah. Nĩ ũcio wakari nĩ ndoka. Nĩ ũcio ndĩmũhe ũhoro. Ũngĩrwara homa kana ũturwo nĩ kĩongo ũmerie ndawa. We Muzanzibar. You are the winner. You are the winner. You are the winner. You are the winner. You're the winner. Muzanzibar. Hello. Muzanzibar. Ndagwĩta maigana mũthuri ũyũ. Kana hũre thimũ gũkũ rĩngĩ no igua. Are you still together? No, we are not. I don't know what is his problem. I don't. Yeah. We are only colleagues. Who is that disturbing you? Yeah, he Njomo. Okay, can I send my boys? Yes, please. Yes, please. Send them to this mango. Yeah. Send your boys to this mango kindly. I tell my boys to come and remove that mango. Yeah, yeah. Remove this mango from the studio. For serving him so much. Yeah, he is. Tell him not dare to touch you. Please don't. Please don't. You nigger. My love. Yes, dear. Hi. You didn't tell me your name. Oh, Robert. Yes, Robert. Ndarĩ nginya airtime. Hana hata airtime. Mũthikĩria wa Inooro FM tũtikuoya thimũ ĩngĩ rĩu. Ici cihandĩte wega thaa inyanya kĩhĩtũkie ndagĩka 33. Thaa cigana Ngai? 60. Mago. You are so biased. Mago. Wera wahe angĩ warning wamera kwa mũndũ ekũina ũkarenga thimũ. Muzanzibar tondũ nĩaria mathũngũ make haha ĩ. Rĩu we are going to send our boys to you, Mango. Who's? Nyamũkanjĩta iembe. You know, it's not funny by the way. It's not funny. Zanzibar. Zanzibar. Na mũndũ ekeno. I'm going to send I'm going to took a plane. No. Ah, tiga. He said a flight. He said a flight. Gordon ni kuina. Gordon nina. Kira Gordon microphone. Gordon taina onokorwo ni kuina uru muthuri we wi waho. Ona Auntie Fidelis na no ku. Urathikirio niki? Ndi kwenda arakwa kwenda ngoma. Kwenda ngoma cia mundu ni. No ndogithie mundu. You Mago, do you want to sing? Gordon ni tuine turute ira nawe muthuri. Mwenda kunjikia nja. Mbona ndungu kara haria. Wiguaga mbeca kĩongo gĩkahũra nginya ndũrahota gũ focus tondũ nĩwaigua mũndũ e Zanzibar na hata humujui. Thiaga na ĩrĩa ya ruru. Ndũĩ kana ĩna maguta. Ati kabe gũkĩra nĩwe tũrarua gũtirĩ kũndũ ĩthiaga. Ti kaba ĩyo ũramĩona. Tũracenjagia ngia mara nĩ injini. Iembe. Na mĩembe nĩ rĩa season. Kaba rĩo. Manjĩta iembe. Ũkĩrĩ wa season. Acoka ndũmĩre tũmwana tĩ boys. To you Mago. Kira rwĩmbo hau tũtigaga thimũ ĩngĩ. Reke tuoye ya mũico. Ya mũico. Oya ndahota gũconsole. Okorwo rĩngĩ okorwo no ya mũthuri ngũmĩta hi tea, hi darling. Ma ndĩrakonora ĩno kĩmbo. Ĩhĩ ndirĩ mũkenu. Ria kahora rwatondoire nĩkĩ? Hapana. We tuo rĩngĩ ngugucanie ĩno kĩmbo ĩno ya thimũ ĩno. Kaba njĩtwo kwa mũnene ngaciri. Ui Ngai. Hello Inooro. Hello. Hello Inooro. Jambo. Hi darling. Ngeithĩrie Joy wa Matheria mũno ĩ. Ndarageithĩka. Ndĩrageithĩka my sweetheart. Ũcio nĩ Jasmine kuma Ruby cia flyover. Ina mũthuri. Niĩ ndoraga ngeragia mũgako kaingĩra ĩ. Kambe wĩine baba gũkũ kwĩna cukari wĩ igũrũ, cukari wĩ igũrũ. No ndiagĩkena mũno nĩ gathimũ gakwa kũingĩra kwa Inooro. Sawa, thank you. Thank you mũno. Nĩ ũraina? Nĩ niĩ ũcio. Wangarĩ nĩ ndoka. Thank you mũno. Nĩwe mũhotani. Ni. Atiriri nini bana wewe? Siwache watu waigize simu zao. Unanipandishaga sukari tu. Unapandishwa na nini sasa? Ni githungu kĩa makaniki. Ah, una entertain mtu aje. Hapana, si kwa entertain, nĩkĩo ũraigua ũru. Hello Inooro. Hi Joy. Hi Joy. ' Hi Joy. Hi my dear, how are you doing? Hi, niaje? Mimi niko fit, lakini unajua ukikosa kuzima hiyo radio yako na mimi nitakata na hapa. Sawa, nimezima. Au uko aje? Niko poa. Hata mimi niko fiti. Hebu guess ni nani? Sasa huyo ni nani mwai? Ai, ni nani huyo? Mr. Man mwenyewe, ni Mr. Man. Ah, Mr. Man aje? Mimi niko fit na represent majenzi wa Kuihoria. Na huyu ana jam nini hapa? Hebu mwambie aache kujam huyu mzai. Hebu jomo asijama mama nipate hapo. Udu tukugoge, umwambie mugoge. Domuira, jai domuira. Kwani oyo Mr. Marne kimoda. Ndi makagio ni igoti tonete mwiki. Mr. Man achezangi. Mr. Man achezangi ni kimoda. Yes, chagizo. Sawa, asante. Sasa tutabonga. Hajamaliza. Malizia. Hebu ambia Jomo. Eh. Indokera moka gosera iria gegwetha. Igane ni yanyite njohi thiraga. Shwa. Otinde wiyambite na githungu kĩingĩ. Inoka kana kore. Mũkaguo ni airwo. Shwa. We nĩ wahota na ti ũcio ũngĩ. Atĩ nĩ ũyũ. Irũngũ nĩ ndoka. Nĩ ũyũ ndĩmũthondeke. Thank you Mr. Man. Ai, lakini Stadu wasalimike sana. Asante tena sana Stadu wasalimike. Smart girl. Asalimike wote. Wote. Alafu ugeithiria ruzu paka rindi mena kamode. No ginya lazima tena my dear. Asante. Sante. Sante. Ni ndiratwara andu metha-inĩ ya mohoro. Ĩ nĩkĩ? Tondu tutira thimu ingi. Kwa mademu hawapigi ni machari tu. Atiriri si tumechukua hizi simu na wewe. Tu ni tuoya thimu ici nawe. Ni ni ndiramenya rĩrĩa ingĩra ta mũrĩka thimu ĩno kana mũndũ nĩamenyaga rĩrĩa ingĩra. Si mimi nafinya tu hapa. Sasa mbona unawaita darling? Si kwani hata msichana si akipiga mimi nitasema hi darling. Ni mimi nitasema. Dongo. Uri darling we muhingurire. Ndihingurire u. Ni etane. Aya. Hello. Hi darling. Hi darling. Mambo. Ninjo mo hi my love. Niko poa. Hata mimi niko poa. Ini aje baby girl. Umenimiss na mimi je. Mbona uliniacha ukaenda kwa huyo? Ah, huyu ni fala tu wa kawaida tu. Marenge tu. Unaonanga si mpoa hadi kunishinda. Si nikucheki nikitoka show ma 5 hapo. Nikupik wapi? Ndio tu Muhambo anapenda tu hiyo kipara. Ati wa? Muhambo anapenda tu hiyo kipara. Jackie Muhambo kira. Jackie Muhambo mutingihotana. Jackie Muhambo mimi nakulava. Jackie Muhambo ni mukora. Niguo nginya ni amenya ndamumenya. Ndakiguteithia ucio. Jackie Muhambo akorwo aenjete box. Thaa ici ni thaa kenda kenda guthii metha-inĩ ya mohoro na the most beautiful lady, yeah. Auntie Fidelis, yeah. The one I treasure, yeah. I like her smile, yeah. She's beautiful, hey. My crush Auntie, hey. Fidelis wang'ang'a turehere mohoro ugateithio nĩ Fide gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgagũteithia na arabu auntie nginya ndaracimairwo. Auntie ndaracimairwo, auntie aracimairwo nĩ news yona harĩa andũ mararũa. Check smile ya mararũa, auntie ndangĩtheka, ndathekagio nĩ ũrimũ. Auntie wo. Nyanya auntie Fide. Kigua. Akicheki tu ndwara. Ndwara ciake. Cheki venye ameshukwa poa sio kama wewe. Kira kana ngũtandĩke kana ngũite na rũthari. Unakaa chini nini? Mimi sijakaa. Si umeongea na mtu wa Zanzibar? Atiriri, auntie kwa nini ha reciprocate? Sababu hujamweka on na anataka ako serious with her life and job, si kama wewe. Yeah. Ati tupeleke kwa mohoro weka chingo. Ata magoka urukira guku. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge. Inoro mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 9. Igoti nene nĩ rĩtabanĩtie gĩikaro na mũingĩ mwena wa Mombasa gũthomithania itemi rĩao harĩ kũgitĩra ihoto cia ũmũndũ na ũigĩrĩrĩki wa ikundi cia mũingĩ igoti-inĩ. Na hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtio gũtua matua marũngĩrĩru hatarĩ kũguoyohio nĩ thirikari. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Gĩikaro-inĩ na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ wĩyathi wa rũhonge rwa magoti, acirithania a igoti itũgĩru nĩ marekorire haceke gũcokia ciũria harĩ mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa wĩyathi wa igoti rĩrĩ. We are supposed to be a constitutional democracy. Okay, we are a constitutional democracy. But from where I stand, we are a wobbly democracy. At times I wonder, are we a failed democracy? Are we a cartelized democracy? Are we a democracy sui generis? We have a feeling from the civil society fraternity that we are not tightening the space for people who hold responsibility, especially at National Assembly, county assemblies, and people at the executive. Anyiti itemi arĩa marekinyĩtie makĩenda kũmenya kana hihi rũhonge rwa magoti rũrĩ na wĩyathi wa gũtua matua ma waraganu hatarĩ kũguoyohio nĩ thirikari. After the 2017 election petition case, it's like you are developing cold feet. The Supreme Court. It's like you've been intimidated by the state and you are losing your grip. As human rights defenders, we are scared that things may not go pre-2017, where you exhibited the boldness, the courage to confront human rights violations. The perception we have is that you are now intimidated. Mwena wao acirithania igoti rĩrĩ makiuga ikundi cia gũtetera mũingĩ na anyiti itemi ngũrani onao nĩ mũhĩnga harĩ matua ma watho. We hope we are not intimidated by the state. We hope. But also, and we plead with you to understand us. Intimidation also does not come also from the state. Intimidation will come from religious groups who say you must decide this way. So in the end, we just have to look at the what does the law say. But now we have a socio-political organization which is funny, where the opposition has been bought or married, or I don't know whether I'm supposed to be saying this here, but that is where we are in. The Supreme Court has many times brought down temperatures in this country through the decisions that we make, and we are normally not celebrated at home. Oho rũhonge rwa cirithania rũkiuga matua maruo matuagwo ta ũrĩa watho wendekithĩtie hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ ikundi cia nanja. So we have to be careful always as judges that we are keeping within what we call the boundaries of the law, even where we hear and we may sympathize, but our hands are tied by the law. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Arutani atumia nĩ mathingatĩte thirikari ĩmakĩre iceceni cia kuongithagĩria ciana rĩrĩa marĩ mawĩra-inĩ. Ngwatanĩro ya arutani atumia KEWOTA yũrĩtie ambunge na thirikari cia kaunti kũmateithĩrĩria kũgathĩka iceceni ici. Marĩtie marĩ mwena wa Kirinyaga hĩndĩ ya kũhingũra iceceni mathukuru-inĩ ma Bore Primary, St Paul's Kutus, Kathaka, Kivoro na Upper Varisho. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEWOTA Benta Opande akiuga ona makambuni kĩũmbe nĩ mabatiĩ kwĩyumĩria nĩguo manyitanĩre. Walimu wengi wanawacha kazi kwa sababu wanazaa. Is that fair? It's not fair, because kuzaa, that is the one thing that God told Abraham. Enda na ukajaze dunia. Maundu ma breastfeeding center ni maundu me in the constitution. Mutumia wothe ena right ya gukorwo akiheo that facility niguo ahote gukorwo productive. Na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngirici augĩte iceceni ici nĩ ikũheana handũ hatheru na hagitĩre kũrĩ manyina gũtungata ciana ciao marĩ o wĩra-inĩ. Rũkaga Kirinyaga tukĩhingũraga breastfeeding centers kana nyũmba cia arimũ arĩa mena ciana nini cia kũruta iria kana kuongithĩria ciana. Nĩ tũrageria mũno nĩketha tũkorwo tũgĩkinyanithĩria ũrĩa thirikari ĩkoragwo yugĩte, ona kwa implementation ĩtirĩ yekwa, no nĩ tũroria ona thirikari yenyewe yũke. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marutĩte mawoni ngũrani megiĩ mwerekera wa kĩama kĩu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩo mũtigairĩ Raila Odinga. Na makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte nĩ magagĩtio nĩ mĩrũgamo ngũrani ya atongoria a kĩama kĩu Makiuga matingĩenda kuona gĩkĩharagana, ĩndĩ amwe maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ kĩama kĩu nĩ gĩgũikara thirikari-inĩ ona thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2027. Kwa saa hii ODM itakuwa na ule mgawanyiko ambapo unapata Gladys Wanga na kina Simbarati hawajaelewana na Babu Owino Sifuna, ambapo ODM kwa saa hii kutakuwa na mgawanyiko na itakuwa strong venye ODM imekuanga kama Raila angali hai. Kwa sababu ODM wenyewe kuna mgawanyiko na ni kama ina mgawanyiko mtatu. Naona ni kwa sababu kushawishi kuna wapinzani wenye wako kwa ODM, wa ODM wenyewe itakuwa ni ngumu kwa sababu kuna wapinzani ndani ya ODM. Itakuwa ni ngumu kwa serikali kuungana na ODM. Hakuna kitu itabadilika. It will remain united unless otherwise. But I know future ya ODM iko sawa, and since Baba aliwacha in a good position, ya go in government work based. Unless anything happen, but I know ODM atabaki. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa, reke tũingĩre thoko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Moses Ngige. Thirikari nĩ ĩhetũkĩtie waki wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nginyagia Mau Summit hamwe na ĩrĩa ya kuma Nairobi gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Nĩ tabarĩra ĩgũkinyanĩrio rungu rwa ngirimiti na aigithia kĩũmbe kana nĩguo Private Partnership Program PPO. Kambuni ya kuma China ya China Roads and Bridge Corporation CRBC hamwe na ya National Social Security Fund NSSF nĩcio icagũrĩtwo ta nyene kandarathi thutha wa kũhetũkio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. Tabarĩra ĩyo ya kilomita 233 ĩgũtuĩkanĩria kaunti cia Kiambu, Nyandarua hamwe na Naikuru. Rũhonge rwa ũramati wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA rugĩte mwerekero ũyũ ũtanyĩte gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari kũnyitanĩra na honge kĩũmbe kũrũgamĩrĩra tabarĩra ta ici kĩmbeca. Ngorono ya wonjoria. Nake Minister Nyabara ndundu-inĩ ya Minister Musalia Mudavadi nĩathingatĩte arĩmi hamwe na anyiti itemi kũhĩmbĩria ũthundũri hamwe na tekinoronjĩ na nĩguo kũgacĩrithia umithio wao rũhonge-inĩ rwa ngirigaca. Mudavadi aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatano kĩgiĩ wonjoria ngirigaca-inĩ kũrĩa atũgĩrĩtie mĩbango ĩrĩa thirikari yarĩire makĩria mũtaratara wa beta na ũrĩa augĩte ũgacĩrithĩtie wandandũku wa rũhonge rũrũ. Oho minista ũyũ nĩatĩtĩrithĩtie bata wa kuongererwo riri kwa magetha na nĩguo kũimbaimbia baita ĩrĩa arĩmi megwatagĩra rũhonge-inĩ rũrũ hamwe na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra. Kenya can no longer afford to export raw produce only to import processed goods at a premium. This practice drains national wealth and denies our youth jobs. We are therefore promoting local manufacturing and agro-processing to ensure that more value is retained within our borders. By supporting the establishment of cottage industries, cold storage facilities and agro-industrial parks. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo twahota gũkũmathĩra kuma kĩũndũ-inĩ gitũ kĩa wonjoria ngĩkwendekithĩria wandandũku biacara-inĩ yaku. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiru. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ekĩrĩte hinya nyarari cia timu ya Harambee Starlets kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi kũhĩtũkĩra mũtambo wa video call arĩ mbere wa ngucanio yao na Gambia ciagera thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. President Ruto akĩmaririkania matigĩtie hanyeni na marigũ kũiyũkia mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia WAFCON ya mwaka ũkĩte. Sasa mjue Kenya yote imesimama na nyinyi eh? Najua imekuwa miaka 9 hivi na leo ni WAFCON Nyayo Stadium 4 PM. Nimewaeleza Wakenya wote tujimobilize, tuje tuwashabikie, tunataka kutetemesha hiyo Nyayo Stadium. Sawa sawa, waambie hao warembo tumesimama na wao kama mlingoti. Motivation, Mr. President. Si mnanijua, nyinyi mkicheza kama nyinyi, mimi niko hapo nacheza kama mimi. Ũhotani wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩtiga airĩtu aya a Beldin Odemba handũ hega arĩ mbere wa macokeranĩte kiumia gĩũkĩte bũrũri-inĩ wa Senegal na timu ĩno ya Gambia. Na kĩo kĩrabu gĩa Police FC kĩrabatarĩka kwambũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Al Hilal ya Sudan na bao 2-0 angĩkorwo nĩ mekũingĩra ikereka rĩa makundi rĩa mbĩtĩka cia CAF Champions League. Police wikendi thiru matoririo nĩ Al Hilal na bao 1 hatarĩ macokio kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex gũkũ Nairobi. Rĩu coach Etienne Dailagije akiuga matirĩ ũndũ ũramagirĩrĩria kũiyũkia mweke ũcio ngucanio-inĩ ĩno ya thaa 1 ũtukũ mwena wa Benghazi, Libya. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mbĩtĩka ici cia CAF itanya rĩa thigari ici cia bũrũri rĩarĩ kũingĩra ikereka rĩa group stage. Na cio irabu makĩria ma 15 cia mũthako wa volleyball nĩcio igũkorwo igĩtũngana wikendi ĩno kwambĩrĩria rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mbĩtĩka-inĩ cia mtaa volleyball tournament. Irabu ici arĩ na hamwe na cia wazee nĩo veterans irĩ na itanya rĩa kũriũkia mũthako ũyũ na ũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ yakũranĩtwo naguo mĩaka-inĩ ya hau gabere mũgarũ na ũrĩa gũtariĩ rĩu. Irabu cia airĩtu arĩ hamwe na Huruma Queens Masters na 019 Ladies. Mbĩtĩka ciambĩkwo rũciũ igatirihwo mũthenya wa kiumia. Muthia nja wa bũrũri mũgwĩmi wa bao Marcus Rashford wa kĩrabu kĩa Manchester United kahinda gaka arĩ kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona na njĩra ya ngombo. Kĩoneki gĩake nĩ gũthiĩ na mbere gũtungata na Barcelona ona thutha wa mũthia wa kĩmera gĩkĩ. Njorua ici cia Spain marĩ na mweke wa kũgũra Rashford na kĩmanjĩka kĩa euro mirioni 28 ũkĩringithania na euro mirioni 40 iria United mangĩmwendia kũrĩ kĩrabu kĩngĩ. They're in really good form at the minute. They have some good results. But I'm not surprised by this because they have top players, top manager. So this isn't a surprise at all. So it's going to be a very good game of football, and I hope and we will try our best to come out on top. But it's not going to be easy. But we are here for this challenge and. Kandarathi ya Rashford Old Trafford ĩkĩinĩkĩrĩra mwaka wa 2028 no ĩndĩ ndarona agĩthiĩ na mbere gũtungata makĩria rungu rwa coach Ruben Amorim. Nuthu ya kĩmera gĩthiru mũthaki ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 27 agĩthakĩra Aston Villa rungu rwa coach Unai Emery na kũrĩa ũthaki wake wonjokire na akĩgucio nĩ Barcelona. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Mũtwarithia wa ngari nĩũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ kĩbara-inĩ mĩoyo ya arĩa ũkuĩte ĩkoragwo ĩ moko-inĩ maku. Haiya, gũkĩrĩ ũguo tigĩrĩra atĩ acio ũrakua nĩ maikarĩte thĩ wega, nĩ mohete mĩcibi yao wega ya kũmagitĩra ũgwati-inĩ tondũ ũgwati ndũmenyekaga rĩrĩa ũkumĩra, na ũtigĩrĩre atĩ mĩrango ya ngari yaku nĩ mĩhinge wega, na angĩkorwo nĩ ũkuĩte twana tũnini, na haha ngwenda ũkururĩre, angĩkorwo nĩ ũkuĩte twana tũnini nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuongerera gĩkĩro kĩa ũmenyereri makĩria na wĩkĩre roko ya mwanya ĩrĩa ĩtagwo child lock nĩguo ũtigĩrĩre atĩ ndũnaikia ũtũũro wa mwana ũcio ũgwati-inĩ, na makĩria inyuĩ mũkuaga ciana cia cukuru tatigĩrĩrai atĩrĩrĩ nĩ mwamenyerera twana tũu, mũtũtware tũgĩthiĩ cukuru na mũtũtware tũkĩinũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara ũgũbatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Rĩu rĩ gũkĩrĩ kĩndũ ũtarĩ namba ya kĩbandĩ nĩndagũikĩria pini wĩ nayo rĩu nĩwe wĩke manene karĩ kĩ ũgũkena ũguo 45,000 ndahotana kuma gwa Safaricom. Mũthuri hau no aringwo ndũ ta mũhũrĩre rĩngĩ njigue iragamba ttt ũguo nĩ gũkwĩra atĩ nĩ wahorerio na rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtunywo. Ngai atĩa? Na nĩkĩo ũraririkanio atĩrĩ maita maingĩ nĩ Safaricom, jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna andũ mena tũgoti, angĩ magakwĩra namba yaku nĩ ndukanu, angĩ magakwĩra nĩ akuma kwa M-Pesa na maheni mangĩ maingĩ, nawe ũkendwo wĩyũrie jiulize ni ukweli ama ni con. Rĩu ndakĩyũria arabu we ta njĩra makĩria. Icio ndigũkũhinyĩria haha, tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Wanjeri karĩ mbembe irĩkũ ici ũhandĩte haha kĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa niĩ na ndiũĩ kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩciona kũ? Irakĩonekana agroveti-inĩ ciothe ona wa Kamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 85. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793 799 104 kana Kimani 0722 668 303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha. Hello, kwerwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Tony Young na ndĩrathikĩrĩria Kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma. Nĩ ithaa rĩa kerĩ tũkĩihũria, nĩ tũihũrie. Kuihuria, kuihuria, kuihuria. Naulisana nini wewe? Ashari ne maike tie mai, anaka makana na nginya tore, ageireko, toga semania nyombeo, ashari aitũ tũciragĩre kĩhoto no ti ngũĩ tũgacemania nyũmba ĩyo na aciari aitũ tũciragĩre kĩhoto no ti ngũĩ. Tiga kũnjikĩria banga makuratha wandarorera thikathi maheria kĩrimo kĩahona kiuga na nĩona rutiga gũtũthemera ũkatũcire. Tũiguithanie. Ndarathimwo nĩ Ngai aka he mũgũnda ũcio nĩ wakwa ngũrĩte na mĩnoga narĩ igai rĩa awano nginya ngae koro ndatigĩte wiro ingĩraria narĩ igai rĩa awano nginya ngae koro ndatigĩte wiro ingĩraria. Tiga kũnjikĩria banga makuratha wandarorera thikathi maheria kĩrimo kĩahona kiuga na nĩona rutiga gũtũthemera ũkatũcire. Aiya. Tondũ watũraga na ira iburaga kwenda gũkũria kĩwona ũnjokerie wĩ mũthenya ona ũmwe waki iria ũkĩona nĩũkũinũka gĩcagi ũka ngeithia aciari wĩ mũthenya ona ũmwe waki iria ũkĩona nĩũkũinũka gĩcagi ũka ngeithia aciari. Tiga kũnjikĩria banga makuratha wandarorera thikathi maheria kĩrimo kĩahona kiuga na nĩona rutiga gũtũthemera ũkatũcire. Waciaranĩirwo. Kuihuria Jomo wa Nyathira Joy wa Macharia Magiro-inĩ ũngĩendire kwĩmenyera nĩũkĩũkĩte mũtangĩũria nĩ kĩkĩ atũma mũrũ wa nyũkwa akira hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria mũtangĩũria nĩ kĩkĩ atũma mũrũ wa nyũkwa akira hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria. Tiga kũnjikĩria banga makuratha wandarorera thikathi maheria kĩrimo kĩahona kiuga na nĩona rutiga gũtũthemera ũkatũcire. Richa tusikilizane. Mũciĩ ũyũ witũ wa tĩki atarwĩmbo rũinagĩrwo arusi bagĩ kaigongona kirakirĩte o hanini mabitungo na sarakasi cia kũra ya mĩgũndo kirakirĩte o hanini mabitungo na sarakasi cia kũra ya mĩgũnda. Tiga kũnjikĩria banga makuratha wandarorera thikathi maheria kĩrimo kĩahona kiuga na nĩona rutiga gũtũthemera ũkatũcire. Ĩrima. Egwa kĩrache. Rũkĩenda gũkũ nĩkũrorire. Aya, ah. Etagwo Wangari wa Kambera. Good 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 good. Tiga Tiga kunjikiria vanga ukatucire mũrũ wa maitũ mwarĩ wa maitũ. There is no need of fighting. Come, let's talk, let's talk it out, let us discuss about it and then we see the way forward. Good afternoon, thaa 9 na ndagĩka 27 gũkũ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tigino Tana, nĩ mũthenya wa Friday, mũthenya ũrĩa tuga nĩ weekend starter. Na rĩu nĩ weekend starter tũthakaga nyĩmbo theri tũkaranĩria nawe maũndũ magakorwo meigĩte wega mũno makĩria mesete na tũgakorwo tũkĩrora kana we wĩ mwega na njĩra ya gwĩka atĩa kwaranĩria na telephone kwaranĩria nawe. Wakafari mundu mwihoki Ngai ti wa kũhotwo ti wa gwĩtanga nĩoĩ hitho harĩ ona thĩna ũngĩ muma na mĩena yothe harĩ we ti ũndũ nĩoĩ hitho harĩ nĩoĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ ũrĩte mahinya mothe arutwo me iria-inĩ nĩmeyoneire ũhoti wake akĩhoreria makũmbĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Kũrĩ hĩndĩ atwarĩirwo mũndũ mũrwaru mũrimũ mũru warĩ wa gũkua ciĩga Kũihũria andũ acio ũrĩa mamwĩhokete akĩra mũrwaru ũcio nĩwoherwo mehia. Arutani a watho makĩgĩa na ciũria maigua Jesũ arohera nginya andũ mehia nake akĩmũũria ĩkarĩ atĩ itangĩka akĩra mũrwaru oya gĩbarĩ wĩtware. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Mũtumia woirago nake nĩ mũira atĩ Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ thutha wake kũendia indo ciake igathira agĩthonio na ndaigana kuona no hĩndĩ ĩrĩa ahutirie nguo ya Jesũ ruo na thĩna wake ũgĩkinya mũico ona ndagĩtarĩ ngĩkorwo iremetwo menya Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Magũthirĩire nginya ũgĩbutwo wĩra nĩgetha ciana ciaku irĩo nĩ thĩna rĩu marera ũrĩa mahotanĩte mere magucie ite maikarĩre wega akorwo metereire mo nĩ ũgĩthira nĩmegũgĩeterera ihinda iraya mere Mwathani Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ mũrango ũyũ wa igwa ikũraga ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Atĩ ũroraga kwanyu ũkarigwo nĩ tha ona ũrĩa mũrigicĩtwo nĩ mathĩna ningĩ waririkana ndũrĩ mũthomu ũkaigua kĩeho ũkoria ũgateithĩka atĩa tiga kũmaka Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ ũtoĩ gũthoma nĩ atĩa oigaga nĩegocithagia na iria nduhu nĩgetha conorithie irĩ na ũũgĩ. Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ nĩarĩ hinya ũngĩ Jesũ nĩarĩ hinya ũngĩ extra nĩarĩ hinya ũngĩ Nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Ate Jesu nĩarĩ hinya. Ũtoĩ gũthoma nĩ atĩa? Nawe ũtũire wĩhokaga Ngai ingĩ, ũkehoka andũ a thĩ no na hinya wao. Kaĩ ũtoĩ andũ a thĩ matirĩ hinya ũngĩ, mũndũ wa thĩ akua hinya wake nĩ wora. Ĩndĩ Mwathani Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ gĩkuũ gĩtangĩtiria. Hĩndĩ ĩrĩa akuire, akuire na akĩriũka, agĩgĩtoria gĩkuũ na hinya wakĩo. Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ extra, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, nĩarĩ hinya ũngĩ, Jesu nĩarĩ hinya ũngĩ extra. Ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka 28 rĩrĩa tũceracerange ũguo tũthiĩ nginya kũrĩa kwa Mũvĩa. Na kwa Mũvĩa twahota gũikaranga tondũ tũtirĩ tweka kĩndũ gĩtagwo Mũvĩa edition. Mũvĩa edition nĩ tũkũhunjia, tũkũina thaburi, twahota kũmwamũkĩrithia. Twambĩrĩrie na umbũri. Jehova ciake kinyagĩra kĩarwa naguo ũtugi wake nĩ wa hĩndĩ ciothe. Nĩciresema wega tuga tũraigĩra edition ya mũbĩa igĩrĩra rũngĩ no ũkĩmenya rĩu ũmenye tondũ tarĩu tarũgwanja na ndireka kanitha. Serious? Ĩĩ no ĩndĩ tene wa tene ĩrĩ ndekaga show ya Catholic. Yes. Kũndũ kũngĩ. Kũndũ kũngĩ. Na ndakwĩra nyĩmbo cia nyuma ta gĩthũkũ. I know. And I used to host tabarĩra ya ciana ndĩtagwo Auntie Joy. Aya. Rĩu kũu no nginya ũngĩathakire nyĩmbo cia cia twana cia Catholic kĩ. No ndĩ mũgatholic. Wĩ mũgatholic ũreretwo na njĩra ya ũkristiano. Njũru mũno njega mũno. Wagarũrũkĩra igũrũ. Ona ndigarũrũkĩte nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũkristiano. Mũrũmu. Ndĩ mũgatholiko. Nĩ harĩa tũthiaga kanitha. Kanitha nĩ thiaga hĩndĩ ĩrĩa ndonekana. Na hĩndĩ ĩrĩa ngoro yakwa ĩharĩirie. Nyendete ngemi ĩyo. Nyendete kayaba. Ngai unjĩkĩire maũndũ maingĩ manene ngoro yakwa kĩgoce Ngai mahinda mothe. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you, God. Thank you, Mwathani. Thank you, thank you, God. Thank you, thank you, thank you, God. Thank you, Mwathani. Hena comment ya ndiko haginya ndatheka. Amesema what? Andũ arĩa othe mokaga ndaci ciakwa ndikwenda mũcene. Ndikwenda mũcene. Mũndũ wĩtagwo Anne Wanjirũ Mũirũ rĩ. Mũcene ũcio wĩ naguo. Amesema what? Twacoka gũka ndaci ciakwa. Tondũ nĩkĩ auga? Anjĩra atĩ ndambia kũinithia nyĩmbo cia gatholeki rĩ. He andũ akinyaga ngarigana nĩ kũina tũkũinaga ngambia kũhoithia tarĩ mitha. Twakũgeithia Maria. Ũiyũra nĩ wega Mwathani arĩ nawe. Mũrathime kũrĩa kwa. Ngacoka ngamera nĩ ndĩraumbũri. Aya. Ĩĩ nĩ ngũmburũra Ngai ithe kĩhoti yothe ona inyuĩ andũ aitũ tondũ nĩ njĩtie mũno ũrĩa ũtaraumbũra ngamwĩra ndĩũkuma. Ndio cicikĩte. Ĩno nĩ thaa cigana ũguo? Ĩno nĩ kĩndũ kenda ĩrorete cia ũtukũ gũgĩkĩa. Rĩu nĩguo mũno mĩana kwĩragwo atĩrĩrĩ ona hĩndĩ yothe ũrahoya rĩ ithaa rĩu rĩa thaa kenda nĩ rĩkoragwo rĩ itheru mũno. Tondũ ũkoragwo ũkirĩte nĩ kiria nyoni. Ona ti kiria nyeni nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa mawĩtĩkio rĩ nĩ gũtuĩkaga ngagĩtere gĩtambaya ngagĩkiria atĩa kũrĩ maũndũ na gũtuĩkaga thĩinĩ wa thaa kenda cia ũtukũ ũngĩhoya mahoya maku nĩ mambataga na ihenya gũkĩra ũhoete ta kĩroko. Mathiaga direct. Kaũndũ ta kau nĩ kũrĩ tũmaũndũ ta tũu tũwĩtĩkio tũu itamenyaga kana nĩguo kana tiguo. Kaba twĩtĩkie ithuĩ. Kana kaba twĩtĩkie ũgakĩhoyaga we kũringana na rĩrĩ na wĩtĩkio waku. No ningĩ twakĩrokere Ngai rũcinĩ tene. Rũcinĩ aca kenda. Mahoya ma CBC. Kenda nĩ njega. Kawĩra. Niĩ ndiko. Kaĩ. Nĩ ũkoragwo? Ĩni. Kenda nĩ njũkĩraga. Igua kau. Igua kau. Maria mũtheru nyina wa Ngai kũrĩa guothe nĩ twakũgereire Maria tũthaithana. Na ĩgo wĩ kanitha ũtagate mwerekera nĩ wa Catholic kidogo kidogo, tondũ o ũrĩa mambĩrĩirie noguo nginya thaa na PCA na ACK acio ũrĩa mambĩrĩirie matigarũraga wa mũtaratara. Nĩ ũkuona mũtaratara ti mũingĩra ũguo kariu Catholic waingĩra nĩ na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana kwambĩrĩria hau noguo mũrĩrĩkia. Mũndũ amenyaga rĩrĩ mauma haha mũrathiĩ kũ. He kanitha twĩrĩga twambirie na mũhothi ndarakarĩte. Gĩthiĩ ndarakara gĩthiĩ toya nyamũ ĩyo we agũtandĩke. Akwambia na mũhothi rĩ mũhunjia nĩonaga ũtamahota kũnoga. Tamaka kanitha kanitha-inĩ rĩ, we are not supposed to start with the offering. Tamaka twambirie kwambĩrĩria na mũhothi ũrĩa tũtiambĩte kũhoithia kũingĩra o ũguo twambirie kũhotha mũndũ arehe kĩrĩa arehe nĩgetha mũhunjia amenye mahunjio make ekũmaritũhia atĩa. Na reke ngwĩre tondũ ũraigua kanitha ũcio na twaingĩrire ti ũrĩa wa gũikia kĩondo-inĩ nĩ gũthiĩ kũigĩrĩra harĩa altarĩ-inĩ cionekane. Ĩni no nĩ twaheirwo kabahaca namenya okorwo nĩ coin nĩ kũiguĩkana ĩyo ũrĩa yagũtha harĩa buro aneo gaturega ibati. No kanitha cia mũtaratara nĩ njega, nĩ njega tondũ nĩ ũmenyaga okorwo wĩ wa PCA nĩ ũmenyaga haha thĩinĩ wa between this and this time nĩ ũmenyaga mũrenda gwĩkona okorwo nĩ andũ a ACK nĩ ũmenyaga haha na haha nĩ hĩndĩ ya mahunjio nĩ batiĩ gũkindĩria kanitha nĩ kwendwo mendete rĩu niĩ nĩ nyendete gũthikĩrĩria mahunjio niĩ ndingiuma kanitha mahunjio matathirĩte korwo nĩ kũrĩa gwitũ kwa mũbĩa niĩ ndĩ mũgatholeki nĩ ũkũmenyaga mũhothi ũkaga na harĩa arabu mũrĩkĩtie nginya kũhunjĩrio mũrĩkĩtie nginya kũhunjĩrio nĩ tũrarĩhĩra kĩrĩa mweka atĩa. Akamodera atwĩraga matindaga kũu kanitha mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Oh, that is okay. Tondũ nĩ wĩtĩkio wao. No twende kanitha cigĩe na mũtaratara atĩ ũrĩa mwambĩrĩria ũmũthĩ nĩguo mũkũrĩkia mwaka ũyũ wothe mĩaka ĩgũka ũkamenyaga atĩ kanitha wĩna mũtaratara mũkĩambĩrĩria haha ti kũtwambĩrĩria na mũtigũtwambagĩrĩria na mũhothi mũngĩhota mũhothi mũkawĩikagia thutha wa mahunjio atĩ mũndũ akarutaga tondũ wa kĩrĩa aigua ngoro yake yakena rĩ ũrĩa wahutio andå a kwamba kũrutĩra mbere imagine ingĩte kanitha ũkara wambe ũrute mũhothi atĩ nĩgetha ũgĩthiĩ nĩgetha ũkĩenda kuma ũkohe handũ ũgũthiaga rĩ ũtige waborwo iria ikũhana ũguo rĩ tĩ mũtaratara rĩ nĩ cia mũndũ kĩũmbe. Ĩĩ wona ta rĩu niĩ ndahingũra kanitha na ndeta Joy eta kĩ ndanyita eta mũnini wakwa ta mũtumia waku magakorwo mawatho maku nĩo methondekera no mokĩre rũcinĩ mauge mũthĩ tũkwambĩrĩria na mũhothi rũciũ tũtikahunjia wakora mũtirĩ na order of the event. All right. So kanitha nyingĩ iria njega iria cina order mũtaratara. Yes. Akorwo nĩ ithaa rĩa kũgeithania nĩ ithaa rĩa kũgeithania na ndũkageithanie ndagĩka nyingĩ nengera ũcio ũngĩ. Okorwo nĩ ithaa rĩa mahunjio father kana pastor reke atũhunjĩrie wega. Okorwo nĩ ihinda rĩa mũhothi ti twambagĩrĩria ningĩ na gũkũ mũthenya ũngĩ ũgatwambĩrĩria ona mũndũ nĩ agũtuĩka confused. Ndũramenya ũrĩa mũthia. Ona akĩendaga gũka kanitha githĩ tiguo. I know. Ningĩ tani tondũ ndaimithagĩria harĩa hĩndĩ ya mahunjio rĩ marĩ kacwĩ. Twakana. Ndamenya paybill ya kanitha itũ ndĩmĩũĩ na mũtwe. Na kanitha nĩ mambĩrĩirie paybill. Ana hothe mbere. Gũtirĩ kũndũ paybill. Ĩni ti kũndũ paybill ĩtarĩ ona gwitũ kwa mũbĩa twĩna paybill. Tondũ thikũ ici na gũkua mbeca na mũhuko rĩ no hinya tũracikua electric na thimũ akorwo nĩ gũikia ona wĩ mũciĩ ona wahotha na ona wĩ mũciĩ rĩ nĩ wĩikagia nginya tithe nĩ harĩa account wandĩkaga tithe to nginya tũtinde no rĩu reke ngĩgĩkwĩre he kanitha hau ona nĩ ũkũrũgama onawe harĩa ha mũhothi nĩ mainsistaga atĩa angĩkorwo ndũrĩ na mbeca paybill namba nĩ ĩno ĩgacokerwo ĩkamba ĩgacokerwo rĩa mbere makonaga mũtinaruta thimũ wega magekĩra screen-inĩ hau screen rĩ ĩ hau mbere yaku ũbindaga ũrute thimũ arabu nĩ mũkoragwo mũhetwo mũkana wa kũhoria thimũ itikarĩre. Ĩĩ by the way mũkahoria thimũ no gwakinya harĩa ha mũhothi rĩ nĩ ĩkambĩrĩria kwanĩrĩrwo tene tĩri namba twatigire kwĩragwo tũhorie twĩragwo twĩkĩre silent kwanyu mwĩragwo mũtikahorie ithuĩ twĩragwo twĩkĩre ka flight mode kana silent o nĩ ũndũ wa harĩa ha paybill. Ĩni na reke ngwĩre tondũ ũraigua gĩkĩro ĩkĩragwo screen ĩkĩragwo hau arabu karorwo nĩ mwenzako ndũrekĩra tũma arabu rĩu angorwo ndũnakĩra rĩ okorwo ũyũ mũikarĩte nake nĩ mauzo akũnengera kĩondo nyita nyita mũndũ nyite ũkamenya nĩ ũkũrutĩte na thimũ ũgaconoka na rĩu gwitũ kwa mũbĩa rĩ he andũ ũrũgamaga andũ othe makarũgama magathiĩ kũhotha onokorwo nĩ ũkũrutĩte na paybill ũgatiga ũikarĩte thĩ hau ũkaigua ũconokete ũgĩkũnja maruo kũhe mũndũ gĩtĩ imagine nafasi. Kwanja nginya hĩndĩ ya wamũkĩri. Igua ũru. Wamũkĩri niĩ ndimakaga tondũ ndĩkĩrĩ na mehia ĩ. Gũkĩra gũtigwo andũ magĩthiĩ kũhotha. Arabu ũgakorwo rĩrĩ rĩu andũ othe nĩ mauma watigwo wĩika mũbomu-inĩ. Ĩ tondũ mũbomu ũcio ũthiaga ũgathiĩ ũgathiĩ ũgathiĩ. Ũthiaga mũbomu o mũbomu. Ũragia marĩcoka rĩ. Magacoka magathiĩ mbere ya kona ndirĩ. Maria nina wito, nina wa Yesu mwonokia wito Kongo. Maria nina wito, nina mwema nina mwona kama Kongo. Maria nina wito, nina mwadhiku otareka weya Kongo. Maria nina wito, Kongo, Kongo, Kongo. Maria nina wito, Kongo, Kongo, Kongo. Maria nina wito. Maria nina otareka oru, Kongo. Maria nina wito, nina mwendwa na nina mwerorerwa, Kongo. Maria nina wito, nina wangari mwema nina wa mobi, Kongo. Maria nina wito, digiteru monene wa adiki, Kongo. Maria nina wito, Kongo, Kongo, Kongo. Maria nina wito, Kongo, Kongo, Kongo. Maria nina wito. Kongo, Maria nina wito, digiteye na mumye digihoti, Kongo. Maria nina wito, digitigwina digitehokeku, Kongo. Maria nina wito, newe keigo kya wega wa Ngai, Kongo. Maria nina wito, Kongo, Kongo, Kongo. Maria nina wito, Kongo, Kongo, Kongo. Maria nina wito. Othe wĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu diocese rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo Maria Mũtheru aratũkinyirie wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 10 na ndĩrona Auntie Fidelis no areharĩria wega mũno makĩria. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu kũnina mũgomo wa mĩeri 5 thutha wa gũkinyanĩria ngirimiti na thirikari ya kaunti. Makiria kana makiri ma mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria gũthũrimwo tabarĩra-inĩ ya Nyota kũndũ ngũrani bũrũri-inĩ. Mũtumia ũrĩa wĩkũĩirwo kũraga ciana ciake igĩrĩ thutha wa gũcikia rũĩ mwena wa Gaturi Kĩharũ egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo thero. Wana cihanda wega kĩ thaa 10. Auntie Fidelis Nyauka na mohoro macio na acoke akũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria. Good afternoon. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kuihuria. Elijah. Wĩrirei tondũ mũthamaki wa igũrũ nĩwe ũrerwo mũhuru ũyũ wakwa nĩwe ũrerwo thondeke ngoro rũhũkaria nĩ njĩra ciake he mũgambo wa mũndũ kwarĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga wĩrirei tondũ mũthamaki wa igũrũ ujerio rĩongĩ agarore mĩhingĩre yake rũhũkaria nĩ njĩra ciake he mũgambo wa mũndũ kwarĩrĩra werũ-inĩ ũkoiga wĩrirei tondũ mũthamaki wa igũrũ rũngaria nĩ njĩra ciake Eo e mwathani eyotheri waku warĩrĩria thĩma aikarĩte nduma-inĩ mone mehia mao na macoke makuherere kũrĩa kwogomu kũrũngario ĩyo ĩ matũrake matukũ mothe Atheru na me athingu mbere yaku njĩra-inĩ ya thayũ rũgĩrĩrie magũrũ mao maya nĩ mahoya nĩhoyaga rekei twĩcuke ngoro-inĩ rekei twĩcuke ngoro-inĩ tũmenye ũrĩa tũmũhĩtĩirie tũmenye ũrĩa tũmũhĩtĩirie na thutha tũcoke twĩrire na thutha tũcoke twĩrire na twĩtĩkie injiri yake na twĩtĩkie injiri yake tũngĩre gũkwo tũtwĩke ĩkanjogotho ĩrĩkoragwo ĩtarĩ nyama-inĩ kana rũa-inĩ kamũkuta ĩnjũke ndĩmũtuĩre ndĩmũrĩre Ingumo ya mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ-ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha Ingumo ingumo ya mwathani yanathiĩ mũno yanathiũrũrũka thĩ-ĩno mwĩre andũ othe maingĩre kanitha Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Ugaitheka tumukumia Yesu Kristo tumukumia hĩndĩ ciothe twarikia igongona tuinuke ati atia kuigua wega. Nimesikia mzuri, nimesikia mzuri. Basi tindutanganja tutikiuma ngare. Yes. Na tucukaria ngatho arĩa makiuma mitambo-inĩ matongoretio nĩ mũndũ ũgĩtwo John Gitema, mũndũ ũgĩtwo Pastor Gitogo na Pastor Ann. Asanteni sana na muthee Gathonjia, wasalimike mahali popote walipo kũrĩa mwena wa Mĩgũta. Niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathina, tucemanie nawe muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racũria Sunday edition. Bye bye and bye bye for now. Ndathiĩ na nyuki-inĩ. Yes, yes. Tucemanie nawe hwaĩ-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũgithi wa Friday night. Ai, reke ndamisi kanitha ũguo. Jehova Nĩ ceceni ya ũtugi no tana. Inooro ĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Ici kuthini ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inooro ĩ Inooro, mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Inooro hwaĩ-inĩ. Arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu kũnina mũgomo wa mĩeri 5 thutha wa gũkinyanĩria ngirimiti na thirikari ya kaunti. Makiri ma mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria gũthũrimwo tabarĩra-inĩ ya Nyota kũndũ ngũrani bũrũri-inĩ, na mũtumia ũrĩa wĩkũĩirwo kũũraga ciana ciake 2 thutha wa gũcikia rũĩ mwena wa Gaturi Kĩharũ egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero. That we have a return to work formula that has been signed today that gives timelines on the pending promotions within the county. Those that are going to be done within 2 weeks, those that are going to be done within 6 weeks. And that is a clear expression of goodwill on that particular matter. Every year, Kiambu County sees more than 5 million patients. 5 million in all our facilities. We have 14 level 4 hospitals. Andũ aya nini mangĩikara ũguo matarĩ na ũndũ maraheo wa gwĩka no makorwo marĩ tisho harĩ bũrũri tondũ ayuthi aya nĩo mwerekera wa rũciũ. Walimu wengi wanawacha kazi kwa sababu wanazaa. Is that fair? It's not fair because kuzaa, that is the one thing that God told Abraham. Enda na ukajaze dunia. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa makoretwo mũgomo-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 5 rĩu nĩ manĩrĩire kũnina. Nĩ thutha wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU gwĩkĩranĩra ngirimiti ya gũcoka wĩra na thirikari ya kaunti rungu rwa kanjũ ya magavana. Na nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kũnina ndũgamano ya ihinda iraya ĩrĩa ĩrahotometie motungata kaunti-inĩ ĩyo na njĩra nene. Davji Atela nĩ mwandĩki ngwatanĩro-inĩ ya KMPDU bũrũri-inĩ. That we have a return to work formula that has been signed today that gives timelines on the pending promotions within the county. Those that are going to be done within 2 weeks, those that are going to be done within 6 weeks. And that is a clear expression of goodwill on that particular matter. The matters of salary delays, we have been given commitments that when work is well done in Kiambu County, then the on-source revenue will be fit enough to ensure that there are no delays of statutory deduction, the remittances, something like Social Aid Authority and other deductions. And we've been given assurance that by 9th of every month, all those remittances will have been done. Of medical insurance also has been discussed. We've discussed all the matters that were pertaining even to the transfers. Na rungu rwa ngirimiti ĩno thirikari ya kaunti ĩkũmarĩha mũcara wa mweri wa 10 na wa mweri ũngĩ ũmwe. Mĩcara ya mĩeri ĩngĩ 3 ĩkarĩhwo rungu rwa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Na gavana Kimani wa Matangi augĩte kaunti ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtambũrũkia motungata kũrĩ mũingĩ wa kuma nginyagia kaunti ingĩ. Every year, Kiambu County sees more than 5 million patients. 5 million in all our facilities. We have 14 level 4 hospitals. We also now want to invite you this time to Kiambu, because the last time when you came, you came to the streets. Now come to the hospitals. Makiri ma mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ meyumĩririe kũndũ gũtiganĩte nĩguo mathũrimwo gũteithĩka mũbango-inĩ wa kũmahũra njeki wa Nyota. Muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra arĩa maikirie mahoya mũbango-inĩ ũyũ nĩ akinyanĩru na kana nĩ mahingĩtie marĩa marabatarania gũkorwo magĩteithĩrĩrio. Thirikari ĩramateithĩrĩria na kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara, mathomo ma gũciramata, ũndũ ũmwe na gũthomithio njĩra cia kũiga mũthithũ. Kũmwe gwa kũrĩa andũ meyumĩririe na njĩra nene nĩ kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Victor Kĩnuthia nĩ aranĩirie na amwe arĩa mekwĩyumĩrĩtie. Njĩtagwo Mũturi wa Maina kuma wondi ya kũrĩa Mũrarandia. Ndehire ayuthi a wondi ĩyo ya Mũrarandia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahota kũrehe ayuthi makĩria 250 arĩa meyandĩkithia kũmateithĩrĩria harĩ mũtaratara ũyũ wa Nyota, na nĩ maracokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa na mĩbango mĩega ya gũkĩria anake aitũ, tondũ harĩ ũteithio ũyũ thirikari ĩrenda kũhe a mbeũ njĩthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmateithia na njĩra nene mũno. Harĩ ayuthi arĩa ngũkoretwo ngĩ interact nao, amwe maranjĩra magũkorwo magĩkũria biacara ciao, angĩ makanjĩra ũngĩ nĩ ekũgũra gatuthi, ũngĩ nake akoiga onake no akorwo akĩhingũra gabiacara gake. Ũguo nĩ mũtaratara mwega thirikari ĩngĩũkinyanĩria, na nĩ tũrĩ na mwĩhoko na president witũ atĩ nĩ egũtigĩrĩra ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra, na nĩ wakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩrĩa woka gũkũ wona kwĩna makiri ma andũ ethĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũroka meciria-inĩ maku? Ũndũ ũrĩa ũroka meciria-inĩ makwa nĩ atĩ andũ aya, o ta ũrĩa kwĩragwo, nĩ atĩ andũ aya anini mangĩikara ũguo matarĩ na ũndũ maraheo wa gwĩka, no makorwo marĩ tisho harĩ bũrũri, tondũ ayuthi aya nĩo mwerekera wa rũciũ. Ũguo rĩrĩa thirikari ĩngĩaga kũnyita andũ aya mũno mũno tũmete Gen Zs, no gũkorwo arĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ andũ aya mangĩnyitana no makorwo mena hinya mũingĩ mũno. Ũguo no njuge thirikari ĩthiĩ na mbere na gũbanga mĩtaratara mĩingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka, nĩgetha andũ aya makiri maya ma makiri ma yuthi makorwo na magĩthiĩ na mbere na gũteithĩka, na nĩ njũĩ mangĩnyitĩrĩra andũ aya ethĩ, bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩkũraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio mũno. Ũngĩnjĩtĩkĩria twarie na ũmwe ũrĩkĩtie ũrĩkĩirio, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre wona mwathi harĩa nĩ atĩa, nĩkĩ na kĩ mũretio? Kwa marĩtwa nĩ Mwangi. Mũndũ agũthiaga agabanga raini harĩa, kĩndũ kĩa mbere ũkonania message na ID yaku kũhakikisha wĩ wa wadi fulani fulani ũguo. After that ũkorio marĩtwa maku, ũkorio kana wĩ college, okorwo ndũrĩ college ũkauga no, ũkorio kana wĩ wĩra, pia ũkorio kana nĩ ũkuonekana thikũ icio inya cia training. Warĩkia hau noguo ũkaiyũria details ciaku alafu ũkarĩkia. Nĩ kaũndũ ka chap chap. Thank you. Atwarithia a nduthi nĩ mathingatĩtwo gwĩkĩrĩra ikĩro cia wĩmenyereri barabara-inĩ na nĩguo kũnyihia mĩtino. Kũringana na ndari cia mwaka ũyũ, gatagatĩ ka andũ 3,500 arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya bara, 900 ao nĩ atwarithia a nduthi. No mwa maũndũ marĩa morotetwo gũcũngĩrĩra mĩtino ĩno nĩ kwaga kuona wega rĩrĩa marĩ barabara-inĩ, ta ũrĩa nĩ Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũthomithia andũ a bodaboda ũhoro wĩgiĩ ũbacĩrĩri barabara-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio mwena wa Naivasha, atwarithia aya bodaboda mareheirwo macini cia kwamba kũmaceka maitho mao nĩguo makahota gũkũrana kana mũikarĩre wa maitho mao nĩ ũkinyanĩirie gũkorwo magĩkua mũingĩ. Rũhonge rwa NTSA rũkĩnyitanĩra na honge ingĩ ta Inchcap, Post Bank ũndũ ũmwe na kĩama kĩa atwarithia a nduthi kĩũmbe, kũrĩa metĩkanĩirie atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa maitho harĩ atwarithia a bodaboda nĩ ũndũ ũkoretwo ũtegwĩkĩrĩrwo na nĩ wa bata. Most of the accidents and uncertainties on our roads are actually caused by bad eyesight. So sometimes you misjudge when you see someone doing a funny maneuver, or when someone causes something else, and then you think maybe they did it purposefully, but sometimes you actually they don't see. We are checking people, and actually most of them today we've realized they didn't know. They thought what they were seeing is normal. And that is this perception that is out there. Because you've never been checked or seen anything, you think that is normal to you. But normal is not until now you get checked. So we check people. Today we are checking and we're giving free spectacles. Makĩria ma atwarithia a nduthi matanyihĩire 200 kuma Naivasha nĩo mamũkĩrĩte mathomo ma ũbacĩrĩri mwega barabara-inĩ ũrĩa ũmũrĩkĩte kũhĩta mĩtino ĩrakuruhania atwarithia a bodaboda rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ. Koguo tũra encourage andũ othe magekĩraga helmet, magĩkua passenger, magĩkua me iki kana matarĩ iki, mũndũ agekĩra helmet nĩgetha ndakae kũgwa akorwo atarĩ na helmet, atuĩke atĩ ndarĩ ho rĩu. Na tũcoka twamahe jacket ici cia reflector nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa aroneka bara-inĩ nĩ aroneka nginya kũraihu, nĩgetha tondũ mũndũ onekete kũraihu ndangĩhota kũringwo mũno ta ũrĩa ataroneka. However, we have taken an initiative to teach them on safety, and I want to thank Inchcape for coming very handy to facilitate this. Key to all of us, whether you are a cyclist, whether you are a boda boda rider, whether you are a motorist, or even whether you are going to be a pedestrian on the road. And that's why it's so important for all of us to put in the effort of making sure that we are safe every day as road users. Atwarithia aya bodaboda oho nĩ mamũkĩrĩte ngũbia cia kwĩgitĩra ũndũ ũmwe na jacket cia reflector arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthingata ũgitĩri wao marĩ barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ. Tũthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa igoti inene rĩtabanĩtie gĩikaro na mũingĩ wa mwena ũcio gũthomithia itemi rĩao harĩ kũgitĩra ihoto cia ũmũndũ na ũigĩrĩrĩki wa ikundi cia mũingĩ igoti-inĩ. Na hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtio gũtua matua marũngĩrĩru hatarĩ kũguoyohio nĩ thirikari ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Madi. Gĩikaro-inĩ na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ wĩyathi wa rũhonge rwa magoti, acirithania a igoti itũgĩru nĩ marekorire haceke gũcokia ciũria harĩ mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ igũrũ rĩa wĩyathi wa igoti rĩrĩ. We are supposed to be a constitutional democracy. Okay, we are a constitutional democracy. But from where I stand, we are a wobbly democracy. At times I wonder, are we a failed democracy? Are we a cartelized democracy? Are we a democracy sui generis? We have a feeling from the civil society fraternity that we are not tightening the space for people who hold responsibility, especially at National Assembly, county assemblies, and people at the executive. Anyiti itemi arĩa marekinyĩtie makĩenda kũmenya kana hihi rũhonge rwa magoti rũrĩ na wĩyathi wa gũtua matua ma waraganu hatarĩ kũguoyohio nĩ thirikari. After the 2017 election petition case, it's like you are developing cold feet. The Supreme Court. It's like you've been intimidated by the state and you are losing your grip. As human rights defenders, we are scared that things may not go pre-2017, where you exhibited the boldness, the courage to confront human rights violations. The perception we have is that you are now intimidated. Mwena-inĩ wao acirithania igoti rĩrĩ makiuga ikundi cia gũtetera mũingĩ na anyiti itemi ngũrani onao nĩ mũhĩnga harĩ matua ma watho. We hope we're not intimidated by the state. We hope. But also, and we plead with you to understand us. Intimidation also does not come also from the state. Intimidation will come from religious groups who say, you must decide this way. So in the end, we just have to look at what does the law say? But now we have a socio-political organization which is funny, where the opposition has been bought or married, or I don't know whether I'm supposed to be saying this here, but that is where we are in. The Supreme Court has many times brought down temperatures in this country through the decisions that we make, and we are normally not celebrated at home. Oho rũhonge rwa cirithania rũkiuga matua maruo matuagwo ta ũrĩa watho wendekithĩtie hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ ikundi cia nanja. So we have to be careful always as judges that we are keeping within what we call the boundaries of the law, even where we hear and we may sympathize, but our hands are tied by the law. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ igoti-inĩ na mũtumia ũrĩa ũrekwo kũraga ciana ciake igĩrĩ mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Gatitũ wodi-inĩ ya Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a na njĩra ya gũcikia rũĩ-inĩ rwa Mathioya. Egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero ceceni-inĩ ya borithi ya Mũrang'a kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo kũhotithia maobitha a ũgacerũ kũrĩkia ũthuthuria. Lilian Wachera Maina arekwo kũraga Precious Wanjikũ mwana wa mĩaka 7 na Promise Ngariũri wa mwaka 1 na mĩeri 8 na aragerire ngero ĩno thikũ 3 kuma auma mũciĩ kwao mwena wa Maralal kaunti-inĩ ya Samburu akĩrĩkana atĩ arerĩte mũthuriwe athiĩ kwao mũciĩ kũu Gatitũ gũcerera ithe mũmũciari ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ ndwari. Na mũcirithania wa igoti rĩa Murang'a athanĩte atĩ agacokio igoti-inĩ mweri 17 mweri wa 11 rĩrĩa agetĩka cira ũcio. Arutani atumia nĩ mathingatĩte thirikari ĩmakĩre iceceni cia kuongithagĩria ciana rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Ngwatanĩro ya arutani atumia KEWOTA nĩ yũrĩtie ambunge na thirikari cia kaunti kũmateithĩrĩria kũgathĩka iceceni ici. Marĩtie marĩ mwena wa Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya kũhingũra iceceni mathukuru-inĩ ma Mbũrĩ, St Paul Kutus, Kathaka, Kĩvũrũ na Upper Farisho. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KEWOTA Benta Opande orĩtio na makambuni kĩũmbe kũnyitanĩra nao. Walimu wengi wanawacha kazi kwa sababu wanazaa. Is that fair? It's not fair because kuzaa, that is the one thing that God told Abraham. Enda na ukajaze dunia. Maundu ma breastfeeding center ni maundu me in the constitution. Mutumia wothe ena right ya gukorwo akiheo that facility. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Kenya Seed Wangui wa Ngĩrĩcĩ augĩte iceceni ici nĩ ikũheana handũ hatheru na hagitĩre kũrĩ manyina gũtungata ciana ciao o marĩ o wĩra-inĩ wao. Rũkaga Kĩrĩnyaga tũkĩhingũraga breastfeeding centers kana nyũmba cia arimũ arĩa mena ciana nini cia cia kũruta iria kana kuongithĩria ciana. Nĩ tũrageria mũno nĩketha tũkorwo tũgĩkinyanithĩria ũrĩa thirikari ĩkoragwo yugĩte, ona kwa implementation ĩtirĩ yekwa, no nĩ tũroria ona thirikari yenyewe yũke tondũ arimũ nĩ marakorwo magĩcaba mũno. Inoro hwaini ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM.